In Meriti sub-county, this is within Com division in Isiolo, a disturbed area for the next 30 days. What that means in security terms is that we are moving in full-blown and very stiff security activity to that sub-county. Matiang'i nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia itoi iria ikoretwo ikĩingĩra mũhaka-inĩ wa bũrũri na njĩra cia ngungo na gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Sololo kaunti-inĩ ya Marsabit, kũrĩa augĩte abithaa a ũgitĩri nĩ magũkorwo magĩtũmwo o rĩo mwena ũcio nĩguo kũhĩtana na itoi ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩ nakuo, indo cia mamirioni ma mbeca iria iragũrĩtwo na kũgathĩkwo riko-inĩ rĩa cukuru wa Chifu Wandie mwena wa Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa kũrugĩra arutwo othe a cukuru cia mũingĩ Kiambu nĩ ciyĩtwo. Ũici ũtabanĩtio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, no maabitha a borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria na imwe cia indo iria ciyĩtwo nĩ cionekete ihithĩtwo na gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na cukuru ũyũ. Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra ũici wa indo cia riko cukuru-inĩ wa Chief wa Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu. Riko rĩrĩ rĩrahũthĩkaga mũbango-inĩ wa kũrugagĩra arutwo othe a cukuru cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF Kiambu. Kitchen ĩno tũraka haha, ĩno twakĩte haha ya gũteithia ciana cia constituency nĩ ĩrairwo hwaĩ na ndagĩũka na twakĩrora ũrĩa gwĩthiĩte, ona mwarie na aciari enyewe arĩa mahotetwo makĩ benefit, tondũ program ĩno twamĩonire right week ago cukuru ikĩhingũrwo, na thukuru iria tũrahe thaa ici tũrahe thukuru 7. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF Kiambu taũni Stephen Mwaura, riko rĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩrarĩkagĩrĩra gwakwo na itanya rĩrarĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo aingĩ ta ũrĩa kwahoteka nĩ mahota gũikara thukuru matekwagagio nĩ kĩrĩa mekũrĩa, makĩria rĩrĩ aciari aingĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa irio. Andũ arĩa marateithio nĩ aciari arĩa matangĩhota a constituency, koguo tũkoria andũ acio mararuta wĩra ũcio mamenye gũtirĩ kĩndũ ti gũteithia, nĩ andũ ao enyewe marathũkia na nĩ andũ ao enyewe maraima opportunity ya gũkorwo makĩrĩa. Ciana citũ itũrĩte ithomete ciĩ hũtu, na rĩu gũtuĩkĩte mwana ũcio na nĩ arambĩrĩirie kũrĩa. We are depending very much on donors. Irio icio nĩ kũheo tũraheo. Andũ acio mangĩigua ningĩ nĩ ciambĩrĩria marehwo igakuo nĩ andũ angĩ, no marũgamie project ĩyo na tũtingĩigua tũteithĩkĩte ona hanini. Ona gũkĩrĩ ũguo, obithaa a ũgitĩri hamwe na aciari nĩ mahithũkĩtie indo imwe mũgũnda-inĩ ũmwe hakuhĩ na cukuru, no gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono. Hena indo nyingĩ mũno ciyĩtwo, but in the process nĩ tũmĩkire kũ recover. Twathiĩ tuona fire extinguishers, tuona ka weighing machine, no indo iria tũtarĩ tũrona completely nĩ mĩtũngi ya gas na kuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo, etĩkia a ndini ya ũithĩramu nĩ makũngũĩire kũrĩka kwa mweri mũtheru wa Ramadhan. President Uhuru Kenyatta na atongoria angĩ thirikari-inĩ nĩ matongoretie mũingĩ kwendithĩria etĩkia ya thigũkũ njega ya Idul Fitri ĩrĩa kĩhunjio kĩayo kĩnene gĩkoretwo kĩrĩ ũgacĩrithia wa thayũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Macio Andia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Makiri ma etĩkia a ndini ya ũithĩramu magomanire mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte gũtiriba mweri mũtheru wa Ramadhan thigũkũ-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Idul Fitri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President Uhuru Kenyatta augĩte ona gũtuĩka nĩ mũthia wa mweri mũtheru wa Ramadhan, aithĩramu magĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũboera bũrũri rĩrĩ twerekeire kĩthurano-inĩ kĩnene. Mũnini wa President William Ruto endithĩirie aithĩramu thigũkũ njega, akĩboera etĩkia a ndini icio atĩ ciĩko ciao cia wĩtĩkio cikorwo na umithio. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake endithĩirie aithĩramu othe thigũkũ njega, akĩmaboera mabata mao makinyanĩre mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan. Ni siku kubwa kwa Waislamu na tumeshirikiana na kwa amani tumefunga Ramadhan. Natakia Waislamu wote Eid Mubarak. Mwezi wa ibada na mwezi wa kila aina ya sadaka ambazo tulikuwa twatoa. Kwa hivyo tutamwomba Mwenyezi Mungu azitakabalie sadaka zetu. Kuria etikia ya matangibutire kuiganira mithigiti-ini mambura-ini maya matabanĩirio ibaro-ini kaunti-ini ya Mombatha kibaro-ini gia Tononoka na Ronan Ngala etikia makiurio maririkane kithomo gia kugayana. Ningelipendelea kila mmoja ahakikishe kwamba jirani yake hajalala njaa, jirani yake hajapata shida, jirani yake anaweza kusherekea kama vile mwenye nacho atakavyokuwa ameweza kusherekea, na yule ambaye hana pia asijione mnyonge katika siku kama ya leo. Kibaro-ini kia Thika kaunti-ini ya Kiambu, Gavana James Nyoro ageneire etikia ya na irio na mereire ati niebotorete kurutithania wira nao ekirire wendi wao o ta uria wa Akristiano ukoragwo wikirirwo. Tutengeneze kamati ambayo itakuwa ikiangalia hii maneno. Tusiwe ati tukipata nafasi kama hii ndio tunaleta shida zote. Leo ingekuwa ni siku ya kusherekea. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya nikuo mambura maya matabanĩirio. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makĩrĩra etĩkia aya atĩ nĩmekwethera thĩna wao wa kwaga gũcerithĩrio kwa ibandĩ kĩbonia. Wengi wameenda pale wameambiwa watoe vetting committee, tutafute vetting committee. Sisi hatujui vetting committee inatolewa namna gani ama inapatikana namna gani. Article 27 ya Constitution inasema ya kwamba mtu hafai kubaguliwa juu ya dini, juu ya rangi, juu ya gender, sivyo, na yale mengine. Kaunti-inĩ ya Nairobi ũkũngũĩri ũyũ no ũkũthiaga na mbere gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ũthingatie thayũ na makĩria rĩrĩ twerekeire ibinda rĩa kĩthurano. Dini ya Kiislamu haijaisha na Ramadhan, bado inaendelea. Tunaomba Waislamu wakuwe ni wasimamizi, wahakikishe kwamba amani inaendelea na inapatikana katika nchi hii. Ni igongona rĩrĩa rĩcokanĩrĩirie atongoria na etĩkia kaunti-inĩ ya Kisii, ateti makĩũrio kwĩthema kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kabira amu kĩthurano gĩgoka na kĩthire. Sisi ni watu wa moja, nchi ni moja, lazima tuhakikishe kwamba tumedumisha amani, pia tumejumuisha kila mmoja. Ndũmĩrĩri o ta ĩno ĩkũthiaga na mbere mwena wa rũgongo rwa bũrũri, aikari nao makĩũrio mathiĩ na mbere na kũboera bũrũri na gũkathura atongoria arĩa mangĩmaretera tabarĩra cia ũkũria. Popote ulipo kaunti hii ambayo ni Isiolo, lazima tudumishe amani pahali popote tupo. Kuona nĩ rita rĩa mbere etĩkia a ndini ya Ũithĩramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Fitr na njĩra ya kũgomana kwa ibinda rĩa mĩaka ĩrĩ kuma mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, maugĩte nĩ mweke mwega wa gũcemania amu rĩu nĩmekũhota gũtambũrũkia guoko kwa ũtana ona kũrĩ arĩa matangĩrabotire gũkinyĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũrĩ na mwĩhoko rĩngĩ thigũkũ yaku nĩ ĩtambarũkĩte na njĩra ya waragania. Twĩtĩkĩrie twaba tũikĩrie gũkinya hau tũkinyĩte na twacokererie twĩ na riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio. Wiki